Oreko ni wariri nona kule gia kaja we kundu gwita ng'ombe gu gia kaja yes ona mari area no kou ne Nyeri ndiko gwake na ari ikaraga ri ni karugongo no andu maikara karugongo actually maundu mothe mao makorwo kianda andu maikara handu matuka matire kou they have to calm down no mwaka saka weke atia aharuruke Sakayo anashuka Sakayo akitaka kwenda duka lazima fanya nini asuke yes Gutia kundu guku gweteraini iyo ya ire mari gutia andu wona nginya oigua andu bori asiriri aria mainokaga na nikora he mundu akira andu ta na ni murebi wa daily yes na ni inokaga riu he micie koragwo ri ndika ni uga kwaruruka ha elementaita kana ni kibara-ini ya Naikuru he andu muno na mukao kou matawa meho na kuri andu maikara kou na ndurona bara direct no moe kuria mageraga yes riu muthuri ucio to Gaikaria ri they are in that kind of neighborhood ni andu tana me migunda gacombe-ini gake ka rugongo rwa hao yes na migunda teo ri ona kwina icimba ri indo ciothe no mwagaitirani ona mutu Aje we muri muri ongiona magicimba ri ni ono otisaga ni metungaga mbere ona mwana enjagirwo karima kagaragare kamukinya thirisi haha uguo githuri tondu agite ikinya mwamuigua bara kamwethe ngurumo cia rũĩ kana mĩtare-inĩ mũgũnda wake ũkĩhana atĩa ũhana ũguo nĩ kũrakĩrĩ na function ya jirani yake jirani yake nĩ akĩrĩga rĩrĩ you know ena nĩ erĩga kwendia mũirĩtu nĩ kũragĩũkagwo nĩ kũrabangĩtwo of course people came from far and wide ti igongona inini tondũ Kabuĩ nake rĩ nĩ neighbor rĩ nĩ akĩgũrĩirwo nĩ andu a ruguru rwi haha yes ni mwari uhigite ruguru ahigite ruguru na andu acio na ruguru ri especially haha Luo Nyanza ri ni maruragia mena indo yes aria me change yes ni marokite nginya ON go supervise uria hema cirekirwo na marauga hema icio cirambire go proposal cia muhiriga ri marauga andu taki marangi mengi munachanganya yellow na nyekundu alafu blue lazima muandike hema jina ya mtu ati Mwaki ya nini zingine imeandikwa wanasiasa tutaita mtu naitwa Joel Musembe ya Global Events tumeona Yesu Kristo najua hiyo kazi yeye ni kama Wandere ya Wanda Joy alete sisi hema misuri tumeona hapa mlima inakataa Ephraim hapana weza tutaleta ile naitwa Beeline wewe uko ya gwito no roreti atia wewe kundu ono wena bia siga na dogi ga Ephraim acha no ejire kiya and for one day it's too much work yes an investment no uko hema cia rugongori si determinago ni ground niguo Kabuĩ niguo kuhana ndiu hari ya Gaikaria aragiukira ri ni arugamitie uhoro na karugamia ndege na akauga mekwihumba emwe na Kabuĩ na agurania acio nikema arakiuraria na Kabuĩ na thoni yake you see makihakanite na Kabuĩ iyo igongona rigithi na mbere ri ageni ni marokite bena mikuiku yes Range Rover Vela ona he orokite na itawatia 110 ino jeru Defender the new ship ndiri na raithi yes ibende ino jeru ri ndiri raithi na ndimionete na riri ndani wa quick mart ni makeigwa yes ino ikuotire raguragwo ni thirikari na hau mbere bana kurokite nginya ri Mercedes iho tari andu aingi njuyo ya Jeff Koinange na mugathe ucio rari tutongoragia hau kabere itago G-Wagon iyo ndiri andu aingi ala ho nyota ari nayo no ndahotie guikara nayo erirwo mbia
Ikiiganira mondo. Iganira mondo. Ona ihenya. Yes. Urake mihirige yo ya mitokaya. Ni andu wasitu. Ni marage ukite no rito. Yes. Acio na andu itora ni marara makauga atiriri. Yenda utareria atiriri. Kundu guku gwa Kabue ni gukitwo. Tau ari yaguo ri. Utagitinda agitherera ngari cia guku. Tona ngari ciothe rona iharitwo ni mitare mwena. Akenjio cia guku. DX cia kou riu. Ari cia guku itiriga tondu ria kwaura ri. Egikaria mwene ni komagirio rugika. No ndo cio ti wa guthi guthondekithia ngari. Ikoragwo izawa. Yes. Riu thino rokeire riri. Mana gatagati ka igongona ri. Maraigua ndege ya kibiriki yaku yoka. We ndege ra handu ndirigaga. Ni muona ukaigua andu mauga. Iyo no iri umba guku. Ungiona yaciuruka rimwe na yacoka ri. Na yacoka riu ithi kindogo. Zito na kwaja ni yake itawa riria yakagia ria kuoya raini. Iyo ni ya kundu kuriku. Ni ya guku. No ndu andu arora ni makimenyerete ndege ni undu wa ifre. Iyo akiri hotel ya engineer. Ya engineer yekuonia itawa. Ikoro igeza handu igikatia. Ikumba. Reke tumiumbio maizo. Pilot ya yiro ni kura urete wega biu. Yes. Ukaura ru pilot ya rora ri. You know you have to survey. Naraki na ndege no etagwo riri Robinson 44. It's not a very big helicopter. Na toni ni. Tondu ni kuwa pesa jaigana. Ana. Ana toni ni. Amwe na pilot ni ana. Mugikiria no mwe gutikire traffic iguru ri. Nyamu no eguthie. No eguthie. No ndiendaga gakiria. Pilot ziururuka ma. Arona ngahena ki. Hena gorito. Riu arona marona riu amigo ngona marona. Agagwekira riu ni ona handu giumba. Iyo nyamu arurukite. Akiriage ni itwaya. Na no ndege ni aba kurugambia igongona giuka kumba. Wega biu. Andu othe riu buthuka. Tozia toka mutunge. Raini irio rarengeka. Gaikaria nake ni umwe wake. Wa Bitungi. Marona ndege riu iguru wa Gaikaria. Yes. Gaikaria riu aroria atiri. Karia geni yaku. Gaikaria. Ndiye gwito mundu wi ndege. Witu ri. Utaikone gira maititie ri. Ndirona mundu nginjerera kuma na iguru. Tiga uria wanyumbire. Pilot irambera arugama riu iguru wa nyumba ya Gaikaria. Arameyuria hanini. Arameigira rori iguru ya Gaikaria erega kuhuruka wira ka. Gaikaria anyitira gachinga hau. Jesu mwega ndese ni andu maumete na iguru. Ndege ndio barori iguru ya Gaikaria. Riu ni agwa kumba. Mite uigo ni kurete. Riu pilot arona haria ngimeigirira ri. Ni kirori iguru. Yes. Andu nao ri. Riu etwenya kiega ri. Tengerera igazi. Wagaikaria hende okwira ruta 300 mana. Ni magucio ni ndege. Gathi mugeni warahuka. Yes. Yahorio mugeni. Nasalimia nyinyi yote mjambo. Sisi tunatoka Kitmikai. Hapa ndio kwa Mzee Kabue. Ni hapa. Chuka teremka tumechikilia gas. Sawa, unajua tumepiga sabe. Tukakosa mahali ya kuweka ndege.
Kwa sababu tuko na mahali ingine tunaenda tunataka tupite kwa makabue, alafu turudi tuende wapi? Kitmikai. Karibu chana. Gari arae twaro. Nĩaigĩrwo ngathĩ rĩu. Yes. Ya kuya ndege ĩyo ĩgĩtua kũmbũkio rĩ. Gaikaria ararĩ hau na rũbanjora. Ateme ũ. Ndakiuga atĩrĩrĩ. Gũtirĩ ndege ĩrarurumio. Tũtaikarĩte ce. Kabuetwo. Chaimani wa mwĩrĩgetwo. Na headmani. Na chaimani wa nyũmba 10. Tutare hathara. Hathara yake. Ayarwo atiriri maundu mau Gaikaria ri tigana mũrĩu ona Kabue nĩauga nĩ mũkamaria kĩ Kabue na Gaikaria ndwendete siasa. Ndwendete siasa mũno mbere ya geni nawe akiuga nĩ sawa no ndauga atiriri ũndũ ndũnarĩka ũndũ nĩ ndingĩatema mũndũ tiga ndona andũ acio magakũrechire wa kuma na kũraihu nĩ ndingĩatema mũndũ ndege ĩromboka aikara thikũ igĩrĩ rĩ Gaikaria arathethũra ũndũ gĩikaro arerwo rĩu Gaikaria ũrenda atĩ ndĩrenda mũinamie rĩ karamu mũinamie karamu mwandĩke hathara gwakwa kũratelemirwo nĩ andũ 300 o mũndũ ndĩrarĩhia sate nĩ mwandĩka o iterema rĩa mũndũ kĩũmbe sate nĩ 9,000 icio nĩ cigana 9,000 amba wandĩke ikio ng'ombe yakwa tangia hĩndĩ ndege ĩno ĩrombire igũrũ wa lori rĩ ng'ombe yakwa nĩ hiũkĩtie kũmaka ng'ombe ĩyo yamakĩra hau ona ndĩrania ĩyo ng'ombe tũtare nĩ ta nyendetie ĩyo nĩ 70,000 inamia ikaramu nĩ ndĩ ndũrũme yona ndiĩ ndĩramĩona ngũkũ ciakwa citarĩ ciombũka irombũkire na macagu mbata ciakwa cia kĩenge 2 citironeka mũciĩ ũcio icio ngũrĩhie mwe 2,000 to ti kĩenge gĩkĩ kĩanyu gĩa gweca tũgunyũ maĩ-inĩ nĩ nyamũ ndore wega marenge makwa na meroni ndĩraitithĩtie tuta ngũmarĩhia ta maciarĩte tondũ gũtikĩrĩ irigũ na cuna onacio nĩ irarangarangirwo njoke oro hau he thimũ njetereire ndarĩrio cũkũ cia rori ĩno yaku Gaikaria kũrĩhia ngari yahurũkire ngari ĩyo ti kũhurũka ĩ mũhũhiũ cĩna wayo no mwaki na rĩrĩa kũigĩrĩrwo ndege nĩ ndĩrambatire igũrũ ndĩrona nĩ hondokereru nĩ ĩrabatara gũtwarwo kwa mwaki kaguka gakwa nako gatiĩ karaumũkana wega kĩmĩario kuma ndege ĩyo yũmbe handũ harĩ tondũ ĩrakĩũmbire getoro cia mwana ndikũrĩhio cio nĩ ngũrũ ciothe ciũka 290 njoke ndĩhie mũhĩrĩga 2,000 sate cia trespass ĩrĩa arĩhia goro gwakwa ti gĩa kanja primary na ti kanja gĩa thirikari na tikuo kũrehagwo crusade na mbaraga cia mũingĩ nĩ mũkĩre mwene ndege ĩyo kũrĩa rombire kwĩna stago nĩ mũĩ wega nĩ ona ngari kũraria gwakwa to nĩho barekorwo wecirĩire nĩ ndĩhagia to ndege nĩarĩhagia nginya mũngĩramenyete nĩ kũroka mũndũ wĩna ndege nĩ mũngĩrandarĩirie
Jeria rorio betĩri-inĩ tũrĩhanagie. Kũgwana nĩ kũnjaga kũgwa indo ciakwa igũrũ. Mabati makwa mareherana na mĩcumarĩ maranyegenya ũtukũ. Twaigua nyiginyigi twĩna wa gĩkonyo. Mabati nĩ maranyegenyire. Tũtiona toro. Yo nĩ mĩcumarĩ kiro ithatũ andĩka. Na mbati tondũ mabati manacokererio matiaga marima. Kenda na mote thiri.